ndakugeithia na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kuigereka ruraya muthenya wa umuthi ari kiumia gia keri kia mwaka uyu wa 2023. Muthenya wa umuthi turacera bururi-ini wa Ngeretha kuria turacemania na Boniface Waweru uria ni mwene kambuni ya ugendi ya Jungle Dwellers neria e bururi-ini ucio. Tugicokereria guku bururi-ini twaranirie na Brenda Kiogora uria urutaga wira na Alba Garden aria mendagiria akinya aria mari nja wa bururi manyumba guku bururi-ini. Thiini wa ikereka ritu ria gatatu ni tukwaraniria na Alex tukora tukimuthomithia ciugo ciganona cia Gikuyu. Athiite Ngeretha ari na itanya ria kuingira ruhonge-ini rwa mbiraru no akinya kuo maundu magicenjia na mweke ucio ukimuura. Ona kuri uguo ndateire mwihoko wa muturiire kuona riu niacangarariite ruhonge-ini rwa ugendi. Uyu ni Boniface Waweru na ruru niruo rugano rwake. Wito ni Kiambu handu hetagwo Ruthigiti na ni gicagi kabisa ko ni ko ni nguriire ni ndambiririe gacukuru getagwo Thairira. Kuma hau ngeingira Kanyiha Primary School ngicoka ngiuma hau ngithie Silverback mwaka umwe. Kuma hau ngeingira Kirangari High School ngirikia ngithie college yetagwo Amboseli Institute of Hospitality and Technology na rutaga wira wa tour na kambuni yakwa yetagwo Jungle Dwellers na twendagia holiday safari guthie Tanzania, guthie Kenya kana matigiti ma ndege kuri aria mararora guthie mwena wa Dubai, Middle East, guthie UK, guthie Tanzania ithuĩ twendagia matigiti macio. Boniface ni arutite mawira ma kwirutira kundu gutigaine oro nginyagia riria andikirwo wira mukawa-ini wa Panama bururi-ini wa Tanzania akiruta kwa ihinda ria miaka 2 thutha ucio agithie bururi-ini wa Ngeretha. Ni thomeire kothi ya utalii kuma thukuru wetagwo Amboseli Institute of Hospitality and Technology. Then ngiuma hau volunteer ta kuruta Giraffe Center, David Shedrick, volunteer kuruta Animal Orphanage, Snake Park, National Museum. Then ngikora ni ndagia wira wa gutuika manager mukawa wetagwo Panama Hotel thiini wa Tanzania. Na kuma hau ngetha njira na ngikinya ngipambana na maisha no ngiuka ngiambiriria kambuni yakwa itagwo Jungle Dwellers ya gutwara atalii Kenya na Tanzania. Ciana cia Boniface guciarwo ihinda ritari ikinyu riari igutha inene kuona ndahota kuruta wira uria andikitwo wa urangiri ni guikara akihanyukaga thibitari undu uria wacungiriirie andikani kumuma wira kaimana. Ndokaga Ngeretha kuingira jeshi andu agwitwo metaga mbiraru no riu maundu matiathire wega tondu government ndakinyire guku maugire no mwaka ingikorwo njikarite guku miaka 5 niria niguo mokire kuhe maratathi ma kuruta wira kana kuingira jeshi mwaka wa 2018. Niru ndingiahotire kuingira tondu madamu ari muritu na tukigia twana tumahatha mwaciarirwo mena wiki 26 na thiku 5 riu koguo twaturaga thibitari. Undu uyu ni watumire we kwambiriria kambuni yake ya ugendi niyo Jungle Dwellers mwaka-ini wa 2019 wira uria wacokire kuhwererekera ihinda-ini ria COVID mwaka-ini wa 2020 thutha wa maya mothe utheri-ini wa mwarĩire. No riu thaa ici kuma maundu mahingũrwo COVID yathira maundu mambitie gukira na nituhotete kwambia gutuma ageni nitutumaga akenya aria maikaraga UK nigetha ona ciana cio cithi cikone unduire witu cithi cione githaka ciothe cione nyamu ona nituhotaga kuhudumira thungu akuma Canada kuma Australia kuma guku twana ndirikane ageni amwe ico turacavite marari uhindi uikara guku UK andu ta 10 nitwamatwarire thabari ya thiku 9 Kenya. Boniface ni atangikagira agendi ona kuma guku bururi-ini. Mundu akenda guka ithuĩ nitukumu processera visa ya visiting okay acere then tuke tumwe kuma airport tumukwe tigiti wa ndege tumwe kuma airport tuke tumucerie tumubukeire mukawa koguo ni ithuĩ twĩ nake haha kwa haha nginya muthenya wa mwico akarikia
nigetha tuthi tumutware nginya airport acoke inuke. Apart from guka gucera ni turamenya kwa andu mokaga biashara guku UK na muno tandu akwendia migunda. Nimekwenda guko already kwina customers guku. At the same time nimekwenda kuona customer angi, koguo magiko mabangite mena thabari icio maroka, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota kuma facilitate tigiti wa ndege, tumabukire kuria megukoma, tumabukire conference kana haria meguka marire tuirio twao na ageni ao nigetha moke marĩkĩtie uria mekwenda kwĩra ageni ao kana aria mekwenda kugura migunda. Boniface niatarĩte akinya aria marĩ na itanya rĩa gũthiĩ thĩ cia nanja magĩna kwĩĩtĩkĩra rĩrĩa mathiĩ kuo kuona atĩ ũtanamba kũgacĩra kuo no amba gũtũngwo nĩ moritũ maingĩ. Rugano ruru rwa Boniface ni rwatũthomithia atĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkua ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre na no nginyagia tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo plan B. Tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Brenda Kiogora nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa Alba Garden ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria akenya kuma nja wa bũrũri gũkorwo makĩgũra manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ. Lake Bogoria Spa Resort weigue we muciĩ kuraihu na muciĩ. Gũkũ Lake Bogoria Spa Resort kũrĩ na nyũmba ng'emu na nene cia gũkoma, nyũmba cia mĩcemanio, camping sites nene na ngitĩre, mũkawa wĩna buffet hamwe na mĩago ĩtiganĩte. Nĩ kũndũ mũngiũka team building, family fun days na kũrĩ na swimming pool ya maĩ mahiũ o hamwe na maĩ mahehu. Oho nĩ kũndũ mũngiũka na mwendwa waku gũkenera honeymoon yanyu. Tũcerere mwena wa Marigat kaunti-inĩ ya Baringo kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0710 445627 kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwa internet rwa www.lakebogoria-hotel.com. Nĩ mũkĩũĩ nĩ kũrĩ na ngathĩti ĩkoragwo Rũraya ĩtagwo The Diaspora Times. Ũngĩkorwo no ũndũ ũrenda gũgathĩrĩria kana nĩ mũgũnda kana nĩ nyũmba yaku wenderie andũ arĩa me diaspora, no kũhũra thimũ na nĩ gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩthomagwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nginya Kenya. Namba nĩ 404-966-8550 USA. Thengi muno mwiroreri ni ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya na tũrĩa ngũgũtarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcerete kũndũ gwĩtagwo Alba Garden kũrĩa akenya kuma nja wa bũrũri mararehe mbeca ciao nĩgetha gũkorwo makĩonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ, na ngũmenyithia atĩ mwaka ũyũ tu akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri nĩ marehete mbeca gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ o gĩakinyiria birioni 450. Thengi mũno Brenda Kiogora nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ. Tũrenda tũtarĩrie hanini ciĩgiĩ Alba Garden. Thengi mũno na gũtũcerera na kũka kuona Alba Garden. Nĩ project situated in Kilimani na ni project ina 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom ona nginya studio apartments. It's a very ideal for investment. Igũkorwo kwĩna mũndũ wenda kuinvest, wenda gũka gũikara as a family, nĩ welcome itwe sana. Brenda, twĩre Alba Garden ĩikarĩire mũgũnda gĩcunjĩ kĩigana atĩa? So mũgũnda wetu nĩ 1.2 acre and the two blocks are 35 meters apart. Ikorwo ina natural lighting, ikorwo ina space, aeration, tondũ tũtikwenda andũ makĩigua me very squeezed in that space. Ciana cio korwo cigĩcetha, you know, they have a space to enjoy as family, as investment. Yes. Na surrounding yanyu ihana atĩa in terms of nginya security? So how to situated near Kilimani on Kasuku Road, which is next to Kilimani Police Station. Actually, it's just behind us. To Korotwe next to DOD. Just a few, so some kilometers to State House. Kuina embassies around, kuina good schools around, malls. It's just a walking distance to Yaya Center. So it's a very ideal location for investment. Ikoro also a very serene and ambient. Okay, we're very quiet and the construction is still ongoing.
So the security features and the surrounding is very ambient. Na prices irarangira between how much ingikorwo ngenda guka kugura njuke ndiharirie na ta mbeca cigana? Prices cietu ciambagia kuma 5.8 million tondu twina studio apartments, tukorwo twina 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom, ona nginya penthouse iria ci duplex. Yes, na all the rooms are en suite. Yeah, so wina place ya ageni, wina all the rooms, they are very comfortable, spacious, ikorwo na security features. Dirisha cia wero, they are very big, na nginya ni double glazed. Who mean that gutire na sound coming from outside. It minimizes a lot of noise coming from outside. Niguo. Na ngorie niki kana ni features iriko ci thiini wa Alba Garden iria iramimake ikorwo is special? So Alba Garden yukaga na most of the amenities iria she makes it complete as a project. Area accommodate so many features in terms of space, amenities, all the rooms are en suite. Igakoro ina pia security features like a smart door. Ukoro yukitumira fingerprint, passcode, ona kinya kadi. Ni andu aingi kuma diaspora mara invest na inywe? Actually most of our clients ni diaspora clients tondu ni marenda gucokia mbeca ona kuna maumite nja mucii ciao, so ni ma welcome itwe na most of them they are our clients. Yes, so the project ni very ideal for investment. We make sure we document the progress. They are able to see the progress, the construction progress. Ogo mundu murimo ni uramuthumira videos akona uria project irathie na mbere, so ni aramenya mbeca ciake no irahuthika wega. Na nigwenda tucoke haria ha amenities. Utwire ni kiki special mwina kio thiini wa guku? So Alba Garden yukaga na swimming pool. In between the two blocks is more than 35 meters. So tukorwo twina swimming pool, garden, tukorwo twina coffee house. We have a fully fitted gym, kwina spa, kids play area indoor, tondu wa noise na safety purposes. Yeshiana clubhouse as well. Omwina gina clubhouse. Tondu if you have guests now, niurenda kuma host in your house, you can just take them to the clubhouse. Na ohoro wigi payment plan yanyu ikoragwo ihana atia? So payment plan, mundu no agithie go with the cash payment or kana installment, whereby you can do 20% deposit, alafu the other 80% ugetwira nie ndirenda kuria mbeca ciakwa on this kind of plan. So that one we comfortably agree to that. Na kinya kwina mortgage, whereby to engage a lot of investment institution for investments and also financial institutions, they can nimaguteithiria clients co-invest na kumateithiria ku get mortgage at very good rates. Yeah. Na Brenda, nyumba ici cianyu riria twaingira, ndrona kwina utensils, ngona ka dining, kwina ite njega na TV. Ingĩka kũgũra ũkũnyenderia nacio? Ukienda ni sawa. Yes, but different clients mena different taste ya furniture. So itiroka na nyumba, lakini other features like the lighting fixtures, the bathroom mixtures, we have the gypsum, the lighting on the gypsum, it comes with the house. The wainscoting on the walls on aginyaragi irashiaketwo in the house, they comes with the house. Todo tutirenda kuneganira nyumba just plain. The kitchen comes fitted. Yeah, so ikoro ina features nyingi iroka na nyumba. Yes, apart from the furniture, you will get ciokaga na nyumba. That's nice. Ni undu mwega muno na mwiroreri ngwihoka no ateithika no horo wigie Alba Gardens. Now of course ni tugukuhe contact nigetha ungikorwo ni urenda gukorwo kirutithia mbeca ciaku wira in terms of investments na me open ati ni kuga ati tondu andu aria me diaspora nio maroka ku invest guku ati wewe guku bururi-ini ndungikorwo uki-invest. Tondu nyumba ici ithondekeirwo locals na andu aria meja ni undu wa gukorwo ukigithia mbeca ciaku.
Ntakinya thiini wa ikereka ritu ria gatatu haria tkoragwo tigithomithia Alex onongoro no kiugo kimwe gia Gikuyu. Alex, karibu sana. Asante sana Wanjiru. Naona unaendelea kubobea na show ni njega muno. Ni njega fiu. Thank you. Na unaendelea kusoma Kikuyu leo umesikia nini? So far so good. Leo nimesikia sana Ugendi. Ugendi inamaanisha? Ugendi inamaanisha utalii. Na mtalii tutasema? Mtalii tutasema mugendi. Mugendi. Thank you muno. Hau no hoto ukorwo tugitirihira tabarira itu ya kwigereka ruraya muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Wanjiru wa Mwaura. Njitagwo Alex Chamwanda. Bye.